Thoyo kaunti-inĩ ĩyo rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Joseph Karemi Kibuchwa. Na service ya kwĩrubia thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ service ithuĩ ta ndungata cia Ngai twĩbeanaga moko-inĩ ma Ngai kuga nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai ekwenda gwĩka. Mũthikabu Kibuchwa nĩ orĩtie atongoria othe kũhe gĩtĩo honge cia thirikari na iria cirĩ na wĩyathi na kwaga kũingĩrĩra wĩra wao. Akiuga andũ othe magĩrĩire kũgitĩra gatiba no ti gwĩka maũndũ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Nĩ tũkũbatara thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ũguo nĩ tũbunjie thayũ na tũũrie arĩa mamenyagĩrĩra thayũ makĩria security forces mamenyerere andũ nĩgetha kũrĩa tũikaraga tũbote kũruta wĩra. Harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na wagi wa mbeca, mũthikabu Kibuchwa nĩ orĩtie Akenya kwĩyũmia kuona ona thogora wa indo iria mararĩma nĩ ũcokete thĩ, akĩheana mũhiano na thogora wa iria kũrĩa mũrĩmi aragũrĩrwo na thogora wa thĩ. Nĩ kuga Akenya nĩ tũkũbatara kwĩyũmĩrĩria na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ Ngai arogĩtĩ-inĩ na Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩriganĩrwo nĩ andũ ake. Rĩu ona wakorwo kwĩna wagi wa mbeca na indo ina goro na makĩria arĩa tũrutaga wĩra wa kũrĩma indo iria tũrĩmaga naguo thogora nĩ kũgwa ũragwa. Ta rĩu ndaigua thogora wa iria nĩ wagwa farm gate ikũgũrĩrwo mũrĩmi, no irio cia irio kũrĩa tũthiaga kũgũra na cumbĩ ici itiragwa. Oho kanitha nĩ ũhinyĩrĩirie atongoria othe kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra Akenya nĩ maikarania na thayũ. No kuga atongoria nĩ mabunjie thayũ. Tũkũbatara thayũ mĩciĩ gwitũ, nĩ tũkũbatara thayũ thĩinĩ wa matũũra, nĩ tũkũbatara thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo nĩ tũbunjie thayũ na tũũrie arĩa mamenyagĩrĩra thayũ makĩria security forces mamenyerere andũ nĩgetha kũrĩa tũikaraga tũbote kũruta wĩra tũtena guoya wa kũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora. Gũkũ Kĩrĩnyaga andũ makoretwo makĩiywo ngũkũ, makĩiywo ng'ombe, rĩu ona marigũ ndĩrigwo nĩ maracubũkia mĩgũnda na mbembe nacio nĩ ciambirie gũkoborwo mĩgũnda kwa andũ. Rĩu tũngiuga nĩ tũikare na thayũ nĩgetha andũ mabote kwetha mbeca. Hĩndĩ ya mahoya maya atongoria a kanitha nĩ mahoeire bũrũri na makĩria magĩthiĩ na mbere na kũria Akenya kũhoera atongoria. Tũgũthiĩ na mbere na kũbunjia, tũkĩboyagĩra bũrũri, tũkĩboyagĩra family na tũkĩboyaga atĩ environment nĩ gũkorwo ĩ favorable nĩgetha tũbote gũsurvive o tũgĩthiaga matu-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.